Igoti rĩnene rĩa Naikuru nĩkuo ekũĩrwo atandatũ a njũragano mwena wa Mawanga gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ĩno makinyirio na mwena wa thitango nĩ ũhoire igoti thikũ 14 cia ekũĩrwo aya kũhingĩrwo rũmande. Ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere na mũcirithania Charles Ndegwa nĩetĩkĩrire ihoya rĩrĩ na athana ũthuthuria wa DNA na wa kĩmeciria ũtabanio nĩguo gũkũrana kana othe nĩmakuruhanĩte njũragano-inĩ icio na cira ũyũ ũgacoka gũthikĩrĩrio tarĩki 19 mweri ũyũ. Nakuo kaunti-inĩ ya Nairobi, Erastus Kariuki wa ũkũrũ wa mĩaka 39 nĩ akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Milimani agĩkuruhanio na kũnyita kĩa hinya kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 2 thutha wa igongona rĩa mũcango wa mbeca kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Zimmerman. Na Kariuki augĩte atĩ ekorire akĩenda gũtabania gĩko gĩkĩ thutha wa kũingĩrwo nĩ ndaimono iria ciamũtindĩkĩrĩirie kwenda kwĩnyotora kĩmwĩrĩ na kairĩtu gaka. We have reached Komarock Modern Hospital, where she's yet to be, where she's still being tended to in critical condition. For that reason, Your Honor, we were unable to fill any P3 form. But we intend to avail the same Is admitted at Komarock Modern Hospital. Igoti nĩ rĩrirwo atĩ mwĩkũĩrwo nĩ atharĩkĩirwo nĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩa andũ arĩa meharĩrĩirie kũmũmundia mwaki mbere ya acokete kũhonokio. Ona kũhana ũguo, mũcirithania wa ndia wa nyamũ nĩ athanire Kariuki aikio rũmande nginyagia rũciũ rĩrĩa itua rĩkaheanwo. Killers are Justin Onani Osinda on the fourth day of July 2022 at around 1:30. Na mũthia mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũthitangĩirwo mahĩtia ma gũikia mahiga borithi ya Ngara na gũthũkangia icicio citanyihĩire 17 nĩ akinyirio mbere ya igoti rĩa Milimani na nĩ atarĩirie ũrĩa ekorire akĩhĩngĩcana na borithi thutha wao kwĩrĩkana marĩ na mũbango wa gũkoma na mũtumia wake arĩ mũritũ. Justin Onami erĩte igoti atĩ mathĩna make maumanire na gũkorwo nyũmba yake ĩhinge nĩ kwaga mbeca cia kũmĩrĩha. Whereby I need my rights to be afforded to me to understand if it is correct. First, for a police officer who I know by face, as I'm walking to go and sleep with my wife, who is a pregnant wife, 7 months pregnant, at night, because of our financial status, our house was locked. So I was going to sleep in a guest house. This officer walks out of a bar. My wife is 3 meters behind me. Then he approached my wife. Naenda wapi? Then undresses her by just, she was wearing a decent cloth. He lays it up. So that's the time I jumped to protect her. Instead, other police officers who were on patrol approached me, handcuffed me tightly, and locked me in a police cell in Ngara police post inside with handcuffs. Onami nĩ areganire na thitango ĩyo na arekererio na bodi ya ciringi 20,000. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.